Welcome back. Gicunjĩ gĩa gatatũ na twĩna ndagĩtarĩ wa Naikuru. Andũ a Naikuru nĩ makorwo bethe watu kũrũgama CS rũgame Naikuru. Ngarũgama Gĩthũngũri. Nkurenda gũcoka? Akĩrĩkwo tumĩte. Ngwĩrire mũthuri wetagwo ũũ. Ngatho. Arĩ na atumia aigana? 30. Na aikaraga kũ? Aikaraga kũndũ na njĩra. Aikaraga Gĩthũngũri. Gĩthũngũri ha like kĩa Wairĩra. Nĩwe handũ hetagwo Kambũi kana kwa Maiko. Kwa Maiko yes. Kũu nĩkuo Karano na Kang'ethe othe marĩ. Koguo nĩ kũĩkaine nĩ kwa mbarĩ yanyu. Yes. Good. Kũu ũgagĩthiĩ kũu. So but andũ a Naikuru nĩ makoragwo magũprocessete mũno the hand. Na enoso nĩ ngwĩraga the older generation ngwĩciria nĩ maiguaga tũmathĩna twao tũingĩ nĩ ũhotanaga natuo na athuri makaigua me comfortable, which is good. So tũrarĩrĩa ũhoro wĩgiĩ hemorrhoids. Ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ onakorwo nĩ ekonũnga atĩ hemorrhoids nĩ mĩkiha ya harĩa njĩra ya gũthiĩ kĩoro kĩnene ĩkaimba ĩkambĩrĩria kũrehe thĩna. Nĩ atũthomithia kaũndũ kerũ. Njokere kahora tondũ gũtirĩ handũ agaga mahĩtia ndagĩtarĩ ona mũngĩikara nake ona we mũthikĩria ingĩkũrehera ndagĩtarĩ no arĩ ona mahĩtia maku. So augire kwĩna grade 1, kwĩna grade 2, kwĩna grade 3, kwĩna grade 4. Ndamũria mbica ĩno ĩha screen-inĩ probability ya arona grade K augire either 4 kana 3. Acoka twĩra atĩrĩrĩ njokere kahona no ũrĩa ndĩrarorwo nĩgetha nĩ mahĩtia atĩ ona mũndũ wa grade 1 no akorwo hita rĩngĩ akĩambĩrĩria kuona thakame kĩoro-inĩ na nginya nake no ambĩrĩrie gũkora kĩigua ruo nginya hau gwĩtara kenda gũkĩria kũngĩ ndikaikie higa borithi. Very good. Gũcia Wambũi nĩ anyitire wega ana ndigo correct. Very good. I'm impressed. Thank you. Nweka wega. Rĩu ũria ciũria. Rĩu ndĩrenda kũria ciũria. Haya nĩ twarĩkania na grading ndagĩtarĩ wa njĩra nginya mwana na mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ tangĩgĩa hemorrhoids. Hemorrhoids nĩ ciumanaga na mbarĩ. Tondũ nona we umĩte kwa mbarĩ ya Ngatho. Ndĩna ma tũngĩcaria no ũkorwo thĩ nĩ marika ũcogothi tawe. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega. Yes. Hemorrhoids tũtingiuga nĩ ciumaga na mbarĩ no rĩrĩ itũmi no irũmĩrĩre kĩ mbarĩ. Ta rĩu kũrĩ genes fulani irehaga cancer mũthemba. Ta rĩu andũ he genes ũtaga APCC genes, he mĩthemba ya genes. Andũ acio me genes icio nĩ marĩ ũhoti makĩria ya andũ angĩ kũgĩa cancer ya mara. Na acio mena cancer ya mara kana ũhoti wa kũgĩa cancer ya mara nĩ marĩ ũhoti wa kũgĩa kĩ hemorrhoids. Koguo nĩ ndwa gĩtũmi kĩu no magĩe ũhoro ũcio. Nĩ ngwĩrire he ta rĩu local issues, neurological issues. Neurological issue no irũmĩrĩre kĩ ũhoro ũcio wa mbarĩ. Tatambũrũki hanini ha neurological. Neurological nĩ kuga nĩ nerve function. Kĩhingo kĩu gĩkoragwo gĩsupplyĩtwo nĩ nerves. Na nerves icio kũngĩkorwo itiraruta wĩra, the neural function nĩ kuga kĩhingo kĩu gĩtigũkorwo gĩkĩruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. So itũmi nĩcio tũngiuga atĩrĩrĩ irarũmĩrĩra mbarĩ. Right? No hemorrhoids gũtirĩ mũndũ itangĩnyita. Okay? Nĩguo. Ũngĩkorwo wĩna hemorrhoids nĩ twakĩmenya nĩ kĩ ũgũthuthurio atĩa. Wa mbere nĩ clinical. Clinical nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩwoka no atũhe karũgano nĩ twakũrora nĩ tuona he gakero tũingĩragia hau thĩinĩ kũrora kana nĩ wĩimbo wa hemorrhoids kana nĩ kĩ kĩrehete ũhoro ũcio. Twathima ũhoro ũcio nĩ twendaga kũrora kana hena gĩtũmi makĩria. Koguo wahota gũtũmwo colonoscopy ĩrore kana mara macio hena kĩndũ kũu thĩinĩ kana hena cancer. Wahota gũtũmwo ultrasound ĩrore kana kwĩna maĩ nda ini rĩhana atĩa. No ũtũmwo CT scan. Icio ciothe nĩ kũrora itũmi iria ingĩrehe kĩ hemorrhoids. Tũngĩona atĩrĩrĩ hemorrhoid ici gĩtũmi gĩtirĩ na ũndũ na nĩ kwenda kũrigitwo no irigitwo wa mbere na ndawa. Ta rĩu grade 1 grade 2 wahota kũrigita na ndawa na ithire. Wa kerĩ no ithĩnjwo. Na gũthĩnjwo kwĩ njĩra cigana ũna. Wa mbere no tũrenge na tũtume. Wa kerĩ no twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo banding. Banding nĩ gwĩkĩra ta kamũbira ga kũnyita gĩtina kĩa wĩimbo mũkiho ũcio harĩa wĩmbĩrĩire. Nĩ mũrĩ mbũri kwanyu? Nĩ mbũri kana nĩ ng'ondu? Nĩ ng'ondu. Ng'ondu tene ũrĩa twekaga nĩkĩ twekaga ũguo nĩ twarengaga mĩkia. Nĩgetha ndiũĩ nĩkĩ no nĩ ngũririkana tũgĩka ũguo. Na ũrĩa twekaga he kanyamũ mũndũ ekagĩra ũkahĩtũkia mũting'oe ũcio ũkahĩtũkia kamũbira nginya gĩtina kĩa mũting'oe ũcio ũgacoka ũkarekereria. Watiga kamũbira kau gathiaga kahinyĩte
ginya kiria kiu kirirenga kirengeke kigwe uguo ni gutwikaga wimbo ucio ugathii ukoha hau thi ugekira kamubira kau gakahinya thi ginya mukiha ucio uri hinya uhohe urengeke iyo ni wetagwo banding na ni hari njira ingi cietagwo laser treatment githungu kingi no ni ta gucina tucinaga. So wa mbere ni tukwenda tumenya atiriri gitumi niki ni tukurigita gitumi kiu twarikia kurigita gitumi kiu hemorrhoid icio ni grade iriku ni ikuhorerio kana ni ikuhonio ni ndawa kwikorwo ni ikuhorerio ni ndawa ni turigite na ndawa no kungikorwo ni ikinyite haria ha ndawa ni hekwenda operation ingikinya ta ici mundu wena ruo muno okay ona guikara thi magioka clinic moka maikarite na rwere tondu amenya we ha hena ruo ru ucio ungiambia kumwira atiriri he ndawa ngukunengera ariga mundu niki okay we arenda instant treatment ni uku admit muthii muthinje nigetha kiundu kiu kihorere. So icio ciena ni ciumbire ni grade 4 kana grade 3 ciena kindu gitwetaga thrombosis ni kuga thakame iria yeho ni nyitanire yarehe thina ciena infection tondu rimwe ni itwikaga ni cia tathuka ni ciagia nginya bacteria ni ciagia infection ni ikuhiriirie kurehe mahira icio ni ciendaga operation. Okay so grade 4 rimwe grade 3 complicated yani iria ciena mathina icio ciothe ni kwenda operation koguo ti ciothe ithinjagwo gukuringana na a grade iriku cia ndawa he cia banding uguo atwira na cia operation kuringana na uria wauga. So he kiuria ngwendete gukuria tutanathii hari treatment na tutanathii hari uthuthuria wa hemorrhoids mundu angikorwo ni arieka operation oro yothe no interfere na mundu kugia na hemorrhoids tacokera kiuria kiu mundu angikorwo ni aria thinjwo operations oro yothe ya wira waku wanda githindo wira waku ni wanda we mutaramu wanda pio na ndothe magigathina kada majira ndagitari kana ndo kumunyita amura ke gutumire namba ya ofisi mwanyitana ni sawa muhurire mwire ahurire ngamira wira na ndingihota ku interfere na wira tondu ni ararigitara oro ngitawe. So maybe mundu oro wothe wanathinjwo mara manene cancer ya kundu kindu giothe kigereime na wira wanda no interfere hote kana mundu age na uhoro wa hemorrhoids. Haya ni uri wanjira uhoro ige eno cancer. Yes, cancer ni tugire ni itumi imwe kana ni cancer ya mara kana ni anorectal region. Now thina wa anal cancer ni ati rimwe turona wimbo tocio ureciria ni hemorrhoid no ni cancer. Okay ni cancer kiu ni gitumor kiimbiriire ho ureciria ni hemorrhoid no ni cancer nikio twenda kurora wega tumenye right na njira imwe ya kurora ni kindu twitaga EUA ni examination and anesthesia ukagonio wagonio hindi yo nduraigwa ruo na nduraigwa undu tugathie tukarora ni wimbo guhana atia ukinyite ha wikite atia koguo rimwe ni twenda wika kindu kiu gitagwo EUA kurora mundu agonetio negetha turore. Now kiu kingi ukuragia atiriri kana mundu waneka operation ingi kana no interfere hindi ingi interfere no kirio ngianjuria kiega ni ngianjuria atiriri mundu ucio agithinjwo ni hari complication ona kuhona kwao ni kugwendaga kuria tondu ni muga kuhonia kwiruo to mumwiraga maikarire mai ma cumbi. Yes maraikarira mai ma cumbi ni ndwariri one ni kironda na ni turenda kironda kiu kihone. Secondly njira iyo nio iragerera kioro na kioro kiu ki bacteria icio ni kurehe horo nikio turamwira aikarire mai ma cumbi. One ucio icio cimbite uguo na tutirenda guthinja na maybe ni grade 3 ni hari option imwe ya kumira atiriri one uthii ukome mucie ukome tondu wakoma hatire pressure nyingi gwikurukia. Secondly ugaikarira mai macio mai warm negetha mikiheyo ikiate negetha thakame hote gucoka. Thirdly no wega tabaya kana mai warm ugekira ukahinya njira yo yakio negetha tuike tare compress right ugika maundu macio matatu no ihote kuhorera. Ni twathinja mundu uyu ni twathinja hemorrhoids icio. One how hathinjo no haure thakame okay atuike ru ni ara bleed yo ni complication imwe. Wa keri
no atuĩke atĩ kana no cicoke well ũtarigitĩte gĩtũmi no icoke. Thirdly, no agĩe infection. Okay? No agĩe infection. Na angĩgĩa infection nĩ thiaga ĩkarehe nginya abscess kana ihoha ya area ĩyo. Ya twĩtaga hysterectomy abscess no yumane na ũhoro ũcio. Wa kana nĩ mwathĩnja kĩronda nĩ kĩahona no agĩe kĩrema. Kĩrema kĩu gĩtũmaga njĩra ĩyo ĩkundere. Rĩu ũkagĩa kĩndũ twĩtaga stenosis. Okay? Ũkagĩa stenosis nĩ ũndũ wa kĩ ũhoro ũcio. Wa gatano hau hena kĩhingo. Kĩhingo kĩu kana sphincter ĩyo ĩngĩtuĩka interfered with, ihutahutio hĩndĩ ĩyo ya operation kĩhingo kĩu no gĩtige kũruta wĩra. Yatiga kũruta wĩra mũndũ ũcio nĩ aya kĩndũ gĩtagwo incontinence. Incontinence nĩ kuga atĩrĩrĩ ndehota kũnyitĩrĩra kĩoro. Nĩ kĩroma gĩtarĩ na kĩ break. Twĩ hamwe? Nginya hau twĩ hamwe. Wanyita? Yes. Ndagĩka wĩna cigana? Ũria kĩũria. Ndĩna ndagĩka 2. Haya, ndagĩka icio 2 of course no atwĩra no icoke. Nĩguo kũigire kĩũria kĩu. So na no atwĩra no icoke rĩngĩ ona mũndũ athĩnjĩtwo na akahona no ciĩna chances cia recurring kana gucoka ringi. Gukuragia kiuria kiu kia uhoro wa kana mundu anathĩnjwo tondu atumia mekwo CS athuri ndana igwa mathĩnjĩtwo prostate cancer na maundu ta macio ni makwiraga ni ri hemorrhoids cire ona ngwendaga unjaririe ndagĩtarĩ tondu ciambĩrĩirie after ndathĩnjwo muthiori ndathĩnjwo kina and all that. Ruci wa muthiori ucio ni gĩtũmi kĩmwe kitugire abdominal issues indo ikituma ki agĩa hemorrhoids. Tondu hindi arathiĩ guthuguma nĩ ta kwĩgũmĩra aregũmĩra. Rĩu hindi aregũmĩra nĩ ũndũ wa force ĩyo arahũthĩra mĩkiha ĩyo nĩ kũhingana rĩu akagĩa hemorrhoids. So itirehetwo nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo, ciokire nĩ ũndũ thĩna wa mũthiori ũcio. Mama ũcio hindi ĩyo arĩ na nda nĩguo agĩire hemorrhoids icio. Okay? So kaingĩ nĩ ithiraga aheo mwana. No rĩmwe kũngĩkorwo nĩ ciarĩ nene nĩ ikwaga gũcoka na ũrĩa ciarĩ. Rĩu agatuĩka no ekire atĩ athĩnjirwo. So ti operation ĩyo ĩrarehe ũhoro ũcio. Nĩ thĩna ũrĩa watũmire athĩnjwo nĩguo ũratũma agĩe kĩ hemorrhoids. Okay. Wĩna kaũndũ kangĩ waigua ndinakũria na mwĩroreri no ende kũmenya na ateithĩke nĩkũ? Kucia nĩ twaria mothe. No nĩ megũkwandĩkĩra message magĩkwandĩkĩra message tũtigagĩcokia. Okay. Sawa. Aya ĩtĩkĩra mwĩroreri twamũkĩre gĩthomo kĩa mũthenya ũmũthĩ kĩegemaine na ũhoro wa hemorrhoids. Githomo kia umuthi andu amwe aria mari ugwati-ini wa kugia murimu uyu ni mundu wina murimu wa cancer ya mara manene, mirimu ya nda ona rimwe no ugie hatari gitumi. Mundu oro wothe no agie murimu uyu wa hemorrhoids no muno unyitaga andu agima. Dariri imwe iria itumaga mundu amenye ena murimu uyu ni kuremwo ni guikara thi ni ruo. Mundu oro wothe ukinyitie miaka 40 kana 40 years ni abatie oro mwaka kuhuragwo mbica ya nda niyo colonoscopy na endoscopy niguo kumuthuthuria makiria. So daktari tugicoka nkiura ndoro guo tugicoka ni twacoka nigetha wire andu tukuria tugiukora no mene ni urarugama kiria githonguri na ndiri hau nigetha twarihio ni chairman umenye uria ugwitetera njira kuria ngorago ngorago handu hetagwo 40 Suites hakuhi na Kenyatta 7th floor handu hetagwo the surgery ni uguo nwarikia ndarikia urenda atia ungi atiri ndigukiugaga riu ni wamenya ngurikio ni twariganirwo ni kuria ukoragwo ndarigwo ni kindagitari kana ngwenda kumera ni ukoragwo kiria golf club riu ni uguo no twarikia andu agithunguri ndumageithie ndimageithirie tene ndona mageithia andu mere mageithia ringi umere ni kumathondekera mathibitari ndimahenie umere ndimahenie umere ona wathie bonus ya kahwe irarehagwo na 39 bob ndimweigwa campaign manager urarenda ndimuhenie umere kurihwo na 50 uyu niwe Oscar Sudi wakwa. Sawa, thank you ni tondu wa gututhikiriria na guthii na mbere na guthoma hamwe na ithuĩ. Ũguo igwa Dr. Karano agweta korwo hena ũndũ waigua ndũnahinyirio ona ni mwene ndĩ haha rĩmwe nĩ njigua ndinahinyirio harĩa ngwendaga kana mathaa magathira itorĩtie ciũria ciothe iwe nawe 22488 nĩho tũgũtũmaga nĩgetha hĩndĩ ĩmwe nĩwonaga tũkoragwo tuna show ya ciũria peke yake na anja. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na ndagĩtarĩ Karano mũrimũ ndũthomaga mabuku koguo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye.